Thutha wa urimi wa kahua thiini wa icigo itiganite cia gatagati ka bururi kuhaguka, arimi aingi ni matiganirie mumera uyu uu ati migunda mingi ugukora kahua kamerereirwo kana gakahandirirwo indo ingi. No ino tiyo mbica ĩrĩa ũgũkora mĩgũnda-inĩ ya arĩmi a Thothaitĩ ya Uthaya Nyeri arĩa matuĩte itua rĩa gũcokia riri ũrĩmi wa kahũa na kũgunĩka naguo. Kĩmera kĩrĩa kĩrĩga, ĩno nĩyo Thothaitĩ yarĩhire na mũigana ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Nyeri, kuona atĩ mũrĩmi arĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 83 na ciringi 93 harĩ o kiro kũringana na gĩthĩi. Kau nĩ kahũa karĩa tugaga karĩa kega biũ, no boni nacio tũrarĩhĩte na average ya 87 shillings. Mbeca ici tionekete o ũguo tũhũ, no Thothaitĩ ĩno ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marĩma kahũa karĩa ga gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ta AA na AB nĩguo kũgĩa na umithio mwega. No nĩ hitho ĩrĩkũ arĩmi aya marahũthĩra nĩguo kuona umithio ta ũyũ? Icera ritũ rĩratwerekeria kinyagia natharĩ ya Gura, kũrĩa tũrakorera James Mashua akĩhanda mĩngũrwa ya kahũa ĩrĩa yagimara ĩkũheanwo kũrĩ arĩmi mahande mĩgũnda-inĩ yao. Mĩngũrwa ĩno to yothe tu, no nĩ ya mũhĩrĩga wa Batian, kahũa ka Arabica karĩa kahĩtũkĩtio ta karĩa kega mũno thĩinĩ wa thĩ. Rĩu kuma kũrĩa gwekwo research karonekana kahũa kaka ga tene nĩ karenda ndawa, nĩ kahũragwo ndawa nyingĩ, no rĩu gaka karĩu gatirahũrwo ndawa tondũ nĩ resistant, nĩ karetirĩrĩria mĩrimũ. Mĩngũrwa ĩno ĩgũikara mĩnanda-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 10 mbere ya kwenderio arĩmi nĩguo mahande mĩgũnda-inĩ yao. Na kũrĩ arĩmi matagĩire mweke wa kũhanda mbegũ ĩno kuma o kĩambĩrĩria, Thothaitĩ ĩno ĩramethera kĩhonia na njĩra ya gũciarithania. Tũkamĩgraft na rũirũ, nayo no tũrakorwo nayo tondũ nakuo igũrũ mũtĩ ũcio wa ũhanda na rũirũ ndũkenda ndawa, no root system yaguo ĩgakorwo ĩrĩ njega. Kahũa gaka gakinya mũgũnda gaikaraga o ihinda rĩa mĩaka 2 na mũrĩmi akambĩrĩria kuona maciaro. Thothaitĩ ya arĩmi ya Uthaya ĩkoretwo ĩkĩringĩrĩria arĩmi ayo kũhanda kahũa mũthemba wa Batian, gũgĩtuĩka atĩ mũthemba ũyũ wĩna umithio kũna, kuona atĩ gĩtina kĩmwe ta gĩkĩ nĩ gĩgũkũhe umithio wa kiro gatagatĩ ga 15 nginyagia kiro 20 o mwaka o mwaka. Gĩthĩi gĩa Gatugĩ gĩkoragwo na gĩthĩi gĩa gũkonyora, na nokĩo kĩrĩ na macini ya gũthĩa kahũa kinyagia gũgekĩra maratathi-inĩ nĩguo kendio. Ithĩi ici cia Uthaya ciyũkĩtie mũtugo atĩ no mũrĩmi ũrĩa kahũa gake kahĩtũkĩtio kũringana na ikĩro cia Thothaitĩ na akaheo namba, ũcio nowe ũngĩrehe kahũa gake ithĩi-inĩ ici. Arehe, ikinya rĩa mbere nĩ ambe athure. Ha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũroraga gakorwo karĩ keru wega, gakorwo ge gatheru na gatigakorwo gatukanĩte na kĩndũ kĩngĩ tiga o kahũa. Thutha wa kahũa gũthimwo, gacokaga gagaitĩrĩrwo thĩinĩ wa matangi kũringana na wĩru wako. Karĩa keru gakaingĩra thĩinĩ wa Cherry Hopper 1 na karĩa keru makĩria gagaitĩrĩrwo thĩinĩ wa Cherry Hopper 2 nĩguo kambĩrĩrie gũkonyorwo. Gakarutwo skin ya igũrũ, gakiumĩra na haha mbere ya disk gakorwo karĩ beans. Makore magathiĩ magacoka na thutha, magateo nĩ macini ĩyo. Gagoka gĩcungi-inĩ gĩkĩ. Gĩcungi gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ underwater, gĩkoragwo kĩrĩ maĩ-inĩ haha, marima maya maiyũrĩte maĩ. Gĩikaraga ĩtagwo shaker, tondũ ĩikaraga, ona ũguo yakĩtwo ĩikaraga ĩkĩinaga ũguo ĩrĩ maĩ-inĩ. Rĩrĩa ĩraina ũguo rĩ, ĩraikia kahũa karĩa kahũthũ gagoka na mbere, nako karĩa karitũ gakaingĩrĩra gĩcungi-inĩ gĩkĩ. Gaha nĩho kahũa karĩa gothe healthy na gatungu wega kagwagĩra gĩcungi-inĩ gĩkĩ. Haha niho ũthurania wa kahũa ka ngirĩndi ya igũrũ na ya thĩ
wambagĩrĩria. Thutha wa gũthambio na maĩ kwa ihinda na kũgererio mĩtaro-inĩ ĩtiganĩte gakĩrutagwo cukari, rĩu mbegũ cia kahũa nĩ ikinyĩte kwanĩkwo. O kahũa kũringana na ũtungu wako na grade yako gakanĩkwo thĩinĩ wa mĩnanda ĩtiganĩte. Kũniara maĩ kaimana nĩ gũkuaga ihinda rĩa thikũ 21 kinyagia thikũ 26. Gathimagwo na mita ya gũthima maĩ na koneka nĩ komũ gagatwarwo thitoo kaharĩrĩrio gũthĩo nĩ dry mill. Ithĩi nyingĩ cia kahũa ũhoti wao wa kũharĩrĩria na kwendia kahũa ũkinyaga kinyagia harĩ kũmithia, magacoka makenderia kambuni cia gũthĩa cia andũ kĩũmbe. Haha nĩho arĩmi aingĩ matunyagĩrwo mbeca ciao, kuona athĩi no mekire mũigana wa makore ũrĩ igũrũ mũno. No kũrĩ arĩmi a thothaitĩ ya Uthaya, wĩici ũyũ matigũmagĩrwo nĩguo, kuona atĩ mena macini ya gũthĩa kahũa komũ. Wĩra wa macini ĩno nĩ kũruta ngothi ĩno guo ĩrahagwo ya white, toguo tũgatigwo na kabegũ karĩa karĩ hau guo thĩinĩ, kabegũ ka green. Thutha ũcio kahũa gacokaga gakaingĩrio thĩinĩ wa macini yoĩkaine ta grader, ĩrĩa ĩtigithũkanagia kahũa kũringana na grade yako ta AA, AB, BB, C, TT, T na E. Grade ya AA nĩyo kahũa karĩa kega mũno gũkũ arĩmi a thothaitĩ ĩno gĩcunjĩ kĩnene rĩu marahota kũrehe kahũa mũthemba wa AB. Tũkeria ũhoro wa grade cia kahũa, tũraria ũhoro wa ũtungu wa mbegũ na shape ya mbegũ na density ya mbegũ. Ta grade icio ũguo tuona haha ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda kũmenya ũrĩa kahũa kau karacama biũ, nĩho tũkaga ũhoro wĩgiĩ kĩrathi. Na tũkorwo twĩna class number 1 nĩyo njega biũ, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ class number 2 na number 3 ya mũico ĩkoragwo ĩrĩ class number 10. Koguo nĩ tuge onakorwo nĩ AA, rĩngĩ AA ũyũ ya mũrĩmi ũcio nĩ arwarĩte mũrimũ wa CBD, koguo wona yacamwo ĩkaiguĩka onakorwo nĩ ti njega mũno, ĩkaga kuma mbeca njega. Kuma hau nĩ gacokaga gagekĩrwo makunia na kwendio thoko-inĩ cia nanja. No thothaitĩ ĩno nĩ thiĩte ikinyũkia rĩmwe mbere rĩa kũpaka kahũa kamwe. Mũtaratara wambagĩrĩria na kwamba gũkaranga kahũa gaka makĩhũthĩra macini ya mwanya. Kamenyekaga nĩ kahĩa, kagĩa na rangi wa gĩtĩri. Nĩ gacokaga gakaingĩrio macini-inĩ ĩngĩ harĩa gagũthĩo na kaume kahana mũtu. Haha rĩu nĩ kaharĩrĩku gwĩkĩrwo bagiti kana gathondeke gĩkombe gĩa kahũa. Kahũa mũhĩrĩga wa AA nĩ gegũkinya ona ciringi 4,000 harĩ kiro thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja. Kĩbarũa kĩrĩ ũrĩa mũrĩmi wa Kenya angĩhota gũthondeka kahũa gake gakinyie gĩkĩro kĩa AA. Kahũa gaka nĩ mũthemba wa AA kuma gĩthĩi kĩa Gura mwena wa Uthaya. Kangĩtwarwo thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja, gakombe ta gaka nĩ $15 kana ciringi 1,500. Tũgĩcoke tũkiuge kahũa ti thahabu njirũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Monica Kagoni.